Tana River, Siaya, Nyatike, Budalangi na Pokot ni kumwe gwa kuria ikari mambiriirie kwagagio ni muiyuro wa mai kumana na mbura nene iria iraura. Icera-inĩ ritũ matũra-inĩ ma Nyora na Kabuto maria mari Nyatike makiria ma andũ 800 nio matigĩtwo matarĩ na cikaro. Tangu jana saa 6 mchana mpaka saa hii tafadhali mimi sijalala. Nimekaa nikisimama hivi juu nyumba yangu iko kwa maji. Muihuro uyu uhatite matura maya thutha wa rũĩ rũĩkaine ta Kajakuna na mai maratherera nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ, mahiũ na indo cia nyũmba gũtarĩ kĩndũ marahotire kũhonokia. Mvua imenyesha sana mpaka nyumba yangu imeanguka, nyumba ya kijana yangu imeanguka. Ng'ombe zangu zimeenda na maji, shamba langu pia limeenda na maji. Hapa niliposimama naongea tu niko kwenye maji. Naombeni arutwo aria mathomagira thukuru wa muthingi na wa sekondari wa Ngungo onao matire na gwa guthomera kuona no kuri na guoya wa gutharikirwo ni nyoka na nguo iria iroka na mai macio. We want just appeal so that the culvert along the road to be enlarged so that water can move very quickly towards Lake Victoria. Also River Kuja, the dikes were built both sides of River Kuja, but one side is not complete. Andu aria mari na mĩciĩ yao kundu kuria kwarahaga na gukagia matuika marahinyĩrĩrio metikire guthama niguo megite hathara iria yumanaga na mogwati maya makiria riri gikiro kia mbura kiongererekete. And the government has put measures in place to ensure that where there are projects ongoing to ensure that there's no more flooding, people have been advised to move on to safer grounds. So that we do not end up with the situation that we have been able to experience in the past. Thirikari no iranĩire gũteithĩrĩria aria matũngĩtwo nĩ hathara ya mai rĩrĩ mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura kiumia-inĩ twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.